Mbica ĩrĩa yonekirie ũtukũ wa wagatano gũkĩa Juma ya mĩaraho kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ na ĩgĩtororokia mũno mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, ĩtigĩte mũingĩ na matũkũ ya kĩhĩri marĩa merekeirio ũtongoria-inĩ wa kaunti ya Nairobi. Mũingĩ ũkoretwo ũgĩkaya mahinda kwa mahinda nĩ kwĩyoranĩrĩria kwa ihũba cia gĩko, ona nyingĩ kũhingara kwa mĩtaro na mĩhunguru ya maaĩ ma gĩko, marĩa nĩ mamwe maracangĩra mĩaraho ya maaĩ kwaura. Barabara nyingĩ rĩu cirĩ ũgwati-inĩ wa kũgĩa mĩaraho ya maaĩ, na nĩ hamwe na barabara ici: barabara ya Uhuru Highway riumĩrĩro-inĩ rĩa Haile Selassie, Mombasa Road itũra-inĩ rĩa South C kwerekera kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, Waiyaki Way underpass ya Kangemi, Aga Khan Walk Sunken Car Park, roundabout ya Mbagathi, Lusaka Road werekeire Nyayo Stadium, Jogoo Road matũra-inĩ ma Donholm na Makadara, Globe roundabout na Kirinyaga Road, Enterprise Road Industrial Area, Museum Hill harĩa Chiromo Road, gatagatĩ-inĩ ka barabara ingĩ. Mũingĩ na atwarithia a ngari magĩtarwo magetha njĩra ingĩ mangĩkũĩra kana matũngane na mĩaraho. Nyingĩ matereba ma ngari no marathingatwo matikae kũira ũriku wa maaĩ hĩndĩ ĩrĩa makorana na mũiyũro. Oho mũingĩ ũkĩũrio ũikare ũrĩ matũ nĩguo ũgĩe na ũmenyo wĩgiĩ ũrathi wa rĩera kuma kũrĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera bũrũri-inĩ. Ũngĩkorererwo nĩ mũiyũro, ũratarwo ũgerie gwetha handũ igũrũ na wĩtie ũteithio na njĩra ya kuga mbu, kũhuha mĩrũri, kĩhũni, kũhiũria gĩtambaya rĩera-inĩ, na ũngĩkorwo na nguo njigũ nĩ wega ũcicenjie o rĩo nĩguo kũgirĩrĩria mwĩrĩ kũrwo nĩ ũrugarĩ waguo, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati. Maabithaa a kũhĩtana na mogwati no matarĩte mũingĩ wĩige maratathi ma bata handũ matangĩingĩria maaĩ. Nao maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ no matarĩte mũingĩ ũngĩbatara ũteithio wa naihenya ũhũre thimũ ici 911, 999 na 112. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtũ Wangari Maria wa Mũigana.